na orozi wajira kuhokire bakujiria orozi yakoro mu milioni 5 nie na mwezi mwe tago karebo akore runyeje ndikumutigera uguo kiraba no nginya njoho Kendo gari kamiti tuguthondeka wona kamiti ndathondekete ya Wandaro na Samuel itanacokia riboti guikia hau na Martin wa Janet mucio mwega nikase puilo ore ri ukabata ni njoho kireba gitu ore Ngai tonyite ngoro yake na meciria akairora gawe kaciko ciara wonetwo ni okaga mwathani Ngai wa muoyo ona eka maundu mega na motugi Ngai togothe thiini wa ritwa ria Jesu we urathima andu meka maundu mega turathimire Mose mwathani muhingurire njira ciaku Ngai wa matuini no ugai woi mwathani Ngai wa korino wewe igwa mahoya maitu turathimire waziri Moses Kuria na todo ino githedera e Bruce Prince ugamai na iguru riu no nginya mundu wa gutio geka atia riu honera Ngai witu rohero asante sana asante karibu sana Martin Jago wega muno Karagu bona asifiwe wathonitera goco Jesu ni murithi itoke gioka tumethenia yugo asante sana ndakara muno Karagu tondu riria twararikanire tuguka tutirari hari twari na meeting na Ngai no gibake akinyiria muthenya uyu na atuka wa gukinya na njuge Jose riu ahana tari my workmate tumara twathina Karagu na riria Karagu aragiri no nginya njuke yugono riake ona gutuka nyuma na thabari rega no nginya nyambe ngere haha ni undu wa itumi ngurani wa mbere turu Karagu kuma na ndamumenyire ndirajita undu wake ona umwe eta mundu kiumbe no ro ucio no ro mutagia ngoro muno kana kunjira tuteithie apostle haha kana John Paulekuria India kana kuria kwa Miriam wa Muthungu kana uhoro wa Jose faile mothe ujitaga maundu mene na ndukamakira ndukanakue ngoro Karagu ni ndwa gutungatira andu na gucambio na kurumo ni irio ciake cia mugendi oria ugucambio thi na mbere guteithia andu na kunyitirira andu aitu wakeri njuge njuge haha tondu wa mundu wothe wina kiheo giake talanta yake tondu no tirea thini wa ibuku ria Luka miano na Jesu aheanire aria maheirwo talanta magithika Jose talanta kundugathike tiri-ini tirega gacokia uria hana toni ukoria kiuria uria bitwarithitie na haga wa kunyita mbaru tukaige ati nitutaka kunyita mbaru tukurugama nawe na muico tukiri murata wa kurino na mundu wothe wenje murata wa kurino na orozi wajira kuhokire bakujiria orozi yakoro mu milioni 5 nie na mwezi mwe tago karebo akore runyeje ndikumutigera uguo kiraba no nginya njoho Kendo gari kamiti tuguthondeka wona kamiti ndathondekete ya Wandaro na Samuel itanacokia riboti guikia hau na Martin wa Janet mucio mwega nikase puilo ore ri ukabata ni njoho kireba ni kwa kaitwa murathime na mwiganire tondu wa guka na haraka na ni gwira tubange rwimbo Karagu rwa kurino ya kuma rucini nginya hwaini utaenda kuruki utaenda kuruki kimwe tiga koguo Jose na kajabuka ni kukulehere Kuira kabe asera nani kurata wako waziri Moses Kuria ni ahe Jose shilingi kirie genege 200,000 shilingi kiri magana mere shilingi kiri magana mere ai moko na iguru ma ugai arathi mo rege ona rega tu ugai arathi mo biwa tungateri waziri atanauma haha nini kwenda mumweterie kirathimo ithu guo ti wega riu ayanite ngiri magana mere na ni njoke nyongerere Jose shilingi ngiri 50
Murata wakwa uka uyu niwe kuhiaga uhoro wake uka weta kwa Apostle John Paul uyu ni mwaririkana muthuri uyu tarorai maui ithe Ngai ndekete ona ingikaga maundu maingi guku thi Ngai ndakaga kundirikana ni undu wa maundu ta maya muthuri uyu gitwira wainamite umuthi ni anga okainamite no ngeciririe muthuri uyu no ekire muhuto ta uyu na githie Ngai ndekaga Ngai witu arogocwo riu kwendaga na gitio muthuri uyu ni turathie kuria gwa Kameme utuku Kameme TV na twathie kuraha mawiko ma Ngai ithu twathie kumereria mundu tumwire ati ona riria withi Ngai witu ni okaga koguo Apostle, may God bless you na mundu uria ndirahe go plot haria na niwega ngaugaga murata wakwa arahe plot haria Gatundu kandu etagwo Kimunyi waziri ahe plot ri ni ndireka ithabu ndirauga atiriri Ngai ni andathimite ndina mugunda Gatundu iyo na tondu ona ingĩenda handũ hangĩ Ngai no aheri mũgũnda ũcio ndĩraheirwo nĩ kambuni ya Alofa Properties ndĩmarutĩre wĩra ndĩraheire mũthuri ũyũ ndĩrenda plot ĩyo kũnengera mũthuri ũyũ nake waziri Moses Kuria andũ a Ngai nĩega aranjĩra Karangũ angĩkorwo nĩ waheana plot na ni nyũmba ĩyo ngũkũnyitĩrĩra nginya ĩrĩke riu mũthenya ũrĩa inyuothe tũkũmwĩta tũthiĩ tũgeke ground breaking harĩa Kĩmũnyũ ya nyũmba ya Apostle John Paul na githĩ mũtigoka na githĩ mũndũ wa Ngai ti mwega nĩ mũtumia ũyũ tũramũtwarire ũka ndagĩka ĩmwe tu waziri agĩthiĩ atungatĩri no mũrũgame nĩgetha mũhoere waziri mũtumia ũyũ ndĩramũcangithĩirie twĩna Pastor Ben kana ũyũ ti witũ ũyũ mũtimũĩ tũramũcangithĩirie last year ciringi milioni imwe milioni 8 na tondu andu ni magaga kumenya niki mena ki hindi ria mukuona matini haria ha Kameme tigai kumuhura ni muraigua korino itu tondu ungienda guthie gwa Kameme ugerera he matini ungithie uingirite umuthi korwo Jose ni ahuraga ndikiretire waziri oke hariwe tondu o mundu angikorwo ndire kuburi ndi shafi ya kuhingurira mundu ucio ungi nake ucio ungi ni shafi ya kuhingurira kundu kungi mutumia turamucangithĩirie last year but one twina Pastor Ben arathie kuria India na arathondekwo aere mathiete India na magathondekwo uyu twina igongona riake Sunday ringi mweri 17 o guku ria kwira mwathani ni wega tondu mwathani ni amwikite wega na githĩ mũtigoka Ngai witu aramũrathima mũno waziri ndũkanatige gũtũnyitĩrĩra tũnyitagĩrĩrei na Ngai witu aramwĩka wega ndĩrenda rĩu mũke nĩgetha mũtũhoere na Ngai witu nĩ ekũmũrathima wow na mũrata witu wĩtagwo Victor Wasatima Paint nake nĩ atũma ciringi 10,000 ndiuga icio 10 tondu nĩ njũria kuongerera nĩgetha nyongerere Jose mũhũrĩre irũhĩrĩ wega nake Apostle na kanitha wake wa House of Judah kuria Kahawa West ni manyongerera ciringi 15,000 mutimahurero wewe ratana kwa bado usaidike ndugu tungatiri ndenda mwalie kirathimo na Ngai ni akomra Karangũ wa Mũraya ona we Ngai akũrathime mũno CS Kuria tondu uria twakuhanĩrĩria karibu sana niĩ ũngiuga nĩ ũkuohũkĩre mbano ndute na thie itari to ndakinya gwakwa nĩ nguona kĩngĩ no akorwo ti ũmwe nĩ hatikĩrĩ na thĩna na ũhoro ũcio ndũgĩkoragwo wĩ wa nĩ atĩ Karangũ wa Mũraya toguo iga tũhoe nĩ wega kũmenya atĩ nĩ tũkoragwo twĩtĩkĩrĩtio marĩtwa makwa nĩ Solomon Kimari na nĩ nyenda Jesu na nĩ niĩ mũtungatĩri wa mũthuri ũcio wateithio gwĩtwo Jose wa Bidan ũguo rĩu ndĩrenda wone ũrĩa weka kanitha ũrĩa ndongoragia ũguo Ngai nĩ egũgwĩka wega mũno na nĩ njũĩ nĩ ũrĩrũmĩrĩra ũkĩmenya kanitha ũcio harĩa ũkoragwo amandĩko ma Ngai moigĩte atĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ngũmũria nĩ atĩ ndĩrathoma Timotheo wa mbere 2 mũhari wa mbere na wa kerĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ngũmũria nĩ atĩ kũhoyagwo mahoya ma gũthaithana ma kũria kĩrĩa mũrenda mwathani arogocwo ona inyuĩ gũkĩhoywo mahoya ma kũria kĩrĩa mũrenda githĩ mũtikĩrĩ oho
haya riu ningi na mugacoka na magucokia ngatho na mahoya macio mahoyagwo Ngai ni undu wa andu othe. Muhari wa keri uroiga atiriri na ningi muhoyagire athamaki, turietikirie kuhoyagira ki athamaki ona anene othe. Mwathani arogocwo na githe CS ndakiri haha, ithe ti umwe wa anene acio makahoyagirwo tondu anene na athamaki ni makoragwo na mihango miingi, no ithuĩ tondu ni tuhetwo wĩra ũcio wa kuhoya tugekaga atia tukamahoyagira na hagakiandikwo atiriri mahoya macio ni marĩtũmaga tuikarage tuhoreire bũrũri ũkagĩa na thayũ rĩrĩa tukumuhoera. Tũgũikaraga tuhoyeire na twĩna thayũ na tugakoragwo tutĩte Ngai na tutari na mĩtugo mĩũru. Mwathani arogocwo. Ũguo Karangũ wa Mũraya ũhoro ũcio woiga nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ maandĩko, na tondu twĩna our senior Pastor Jeremia niwe ũkũhoya na ithuĩ tuge amen. Karibu sana Pastor Jeremia. Bwana asifiwe sana. Mũrega thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩrathimo gĩkĩrĩte kuheo andu ta Ngai, na hĩndĩ ĩrĩa twaheo andu ta Ngai mũgakenaga, nĩ tondu kũrĩa matuĩkanagia nĩ ithuĩ matimekaga atĩa, nĩ ithuĩ mahanagĩra. Ta rĩu ũguo mũthuri weka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩ, nĩ andũ igana ũngĩta moke igongona ta rĩrĩ, na maandĩko maugaga tunyaga atĩa. Mwathani Ngai akiuga andũ arĩa mekaga atĩa, maiguanagĩra tha, acio nĩo Ngai ekaga atĩa, nĩo akaiguĩra tha. Koguo ciĩko cia tha nĩcio ihutagia ngoro ya Ngai. Na waziri gĩko kĩu eka ũmũthĩ nĩ gĩa kũhutia ngoro ya Ngai. Ciĩko icio ciĩkagwo nĩ mũrũ witũ Karangũ nĩ cia kũhutia ngoro ya Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo tũhoe na inyuĩ uge amen njega, nĩgetha kinya amen kũrĩ Ngai, nĩgetha mũthuri arathimwo nĩ Mwathani. Ona wĩra ũcio arutaga rĩ, nĩ ithuĩ ekaga atĩa, na mũhoe Ngai kũgĩe na andũ angĩ taya mayaragia mũgambo ũgeka atĩa, ũkaiguo. Kai tũhoe. Nĩ twagoca rĩtwa itheru rĩa Jehova Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na roho na Jesũ mũkũũri witũ. Ngai wa igũrũ ũrĩa ũtũũraga tene na tene, ithe wa kĩgongona gĩtheru gĩa gũkũ thĩ ona kĩa igũrũ, we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Tũragũcokeria ngatho ithe witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tondũ ũtũhete kĩrathimo ithe wa maithe maitũ Ngai wa muoyo, ona ũkomatũma tũkomane thĩinĩ wa nyũmba ĩno ithuĩ ithuothe Ngai wa igũrũ, nĩ ũndũ wa gũcaĩra ũmwe witũ Joseph Mwathani. Ngai nĩ tũramenya nĩ wega Mwathani ũtwĩkĩte. Ngai ugaga nĩ ũkenagĩra Mwathani Ngai wa muoyo andũ arĩa mekaga ciĩko cia tha tondũ nĩo makaiguĩrwo tha Ngai wa muoyo. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩna irungata yaku CS Moses Kuria Mwathani ithe witũ, ũrĩa Ngai tũnyitĩte ngoro yake na meciria akairwo nĩ wega wekaga ciĩko cia tha. Wonetwo nĩ okaga Mwathani Ngai wa muoyo ona eka maũndũ mega na motugi. Ngai tũgothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, we ũrathima andũ arĩa mekaga maũndũ mega, tũrathimĩre Moses Mwathani, mũhingũrĩre njĩra ciaku Ngai wa matu-inĩ, na mũkũmĩre thũ cia mĩthemba yothe Ngai wa muoyo na ũndũ wa thakame yaku Jesũ. Reke kũrĩa guothe Mwathani arĩthiaga Ngai wa igũrũ ũgatuĩka nĩ kĩrathimo kũrĩ bũrũri na kũrĩ ithuĩ tondũ ũtugi waku nĩ wa tene tene. Mũhe ngoro ya gwĩtĩkĩrĩka Ngai wa matu-inĩ kũrĩa guothe arĩthiaga Mwathani, reke na gwĩtĩkĩrĩka tondũ mũtugi na Ngai we mũiguaga, nĩgetha mũtongorie no mwĩke maũndũ mega, ona maũndũ ma ũtugi Ngai ona maũndũ ma tha. Ĩtĩkĩra kũmũrathima we mwene hamwe na nyũmba yake Mwathani, mũtumia na ciana, ona matarĩ atwa marathimithia na ũndũ wa thakame yaku Jesũ. Thabarĩ ĩno Mwathani arathiĩ, Ngai mũtongorie no mũgĩe mbere no mũgĩe thutha, naguo wega waku mũthamakĩre Ngai wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra kũmũrathima ona kũmũririkana, ona ndungata ya Karangũ wa Mũraya Mwathani, nĩ ũndũ wa ciĩko icio Mwathani ekaga ciana. Ngai ongera mũririkana, Ngai ongera mũiguĩra tha, ongera tũmũtongorie Mwathani ithe witũ, nĩgetha kĩheo kĩu Mwathani mũhete gĩtuĩke gĩa gũtũũra Ngai wa matu-inĩ, nĩgetha gĩteithie andũ aingĩ a mũthigo na maranyamarĩka. Ngai tũngĩrwo maririkana twagwĩta hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova Ngai ũtĩkĩre kũrathima na kũiguanĩra tha na ũndũ wa thakame ya Jesũ twona twacokia ngatho. Jehova Ngai mũrathime na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Jehova Ngai mũrathime na kwa roho
na kwa Yesu Kristo mũkũri witũ. Jehova Ngai mũtongoragie na kwa roho na kwa Yesu Kristo mũkũri witũ. Twathaithana aiguĩrwo tha na rathimo na atongoragio matukũ marĩa egũtũũra nĩwe Ngai na roho na Yesu mũkũri witũ. Amen. Asante sana.